ciana ni rachini kani vera kwenye baba wao ciana iko ono atakuri hafii eh ciana iko ragona choice tuhega choice cia ciana tugaciikira muhuko tuhothira kama manja makoro aiguye nye mwana ucio ndoragio ni mundu no endaga atia fio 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 mwana ucio ni yina ni oithe no ni ahingirwo handu atuika dawa ya guthecaga uria ni gekirirwo mawatho ni kirirwo mawatho aria rero magira na mihaka iria rigiceire itura riri itura riri ritagwo kumena thoguo kana kumena nyoko na mwana ucio ahingiririo kaundu ndari na mugambo na ngitua kugamba ngoe ora yo niki wagaga niki utari ni ari haga fithi mwana ka ngaigo oh wabere fithi ka ri hago eh ori haga niki na ri nyigatu mwana ka ngaigo atiri ri leke nyika ko thiko ithatu kino ka musi ru mothe de bia gero yuno keri masi ake horage abimu akaje ndo kamba kuriha eni ni kwiraga eni ona masi ni kumusi ni pesa hai ni kwanza kuja ni kuja hii weekend ulipe bande usiye ni sanasi to thiko isi please ikalie sanasi ya kuja kwa nomba ya mutumia talk ndoga thokeririe nyina toranatho kiri no nyina ikara na mwana ucio muoni ki wendo waku speak about your love tigana na urua ona nyina ucio ni muthuri na mutumia tia kwira ciana urua mamu wao tondu batire hinde megutwikaga airu aku aguri mara ini kani mari ki meta hote ri utigo sida na gera mutumia ucio atene ga thomo thokiririo unda kamwe o ne nyina you are take time kuonia ciana ciaku wendo na go speak wendo waku gwe ciana icio tondu wendo uria moi na morire na maiguire wanyina ni almost registered akorwo ni kundu athire undu ucio ni undisputed mami ni mami na kwiragwo mami ndacenjagio Nenda kugeithia muno mwiroreri wa cama wa muturire na ndakunyita ugeni thiini wa tafarire ni ito ya muthenya wa umuthi ni gitagwo Njeri wa Muigai gucokerie ngatho muno ni tondu wa gukorwo wi murata wakwa na gukorwo wi murumiriri wakwa thengio muno kwi Ngai witu ni tondu wa gutuhe kanya gaka ona ningi gutukinyaniria mahinda maya atanathii muno aria ndutatigana na thutha mwiraga tafari ya cama wa muturire ikoragwo irugamiirwo ni kambuni ya Faraja Settlers Limited tunatana bila ya dereti ya muthenya wa umuthi eketo gutware imwe kwa imwe nginya kuria gugundugo gwitwo Konza City nigetha tumenyithie plots iria turamwenderia mwigana wacio ona ningi thogora karibu sana. Hi, hello hello, how are you? Ni ndakugeithia muno. Ni njitagwo Njeri wa Muigai na ndoka gukurehera uhoro mwega muno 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 muno. Ngwire ati kambuni ito ya Faraja Settlers Limited. Ni turakwenderia plots kuria Konza, Konza plots ito. Si hakuhe na SGR. Ni kandi namenya SGR ni kuga atia. SGR si hakuhe muno muno muno. Kuma SGR kuria mwena wa Konza. Nginya guthie plot ini situ. Ni 10 minutes walk. Ndirauga gutwara ngari, ndirauga drive, ndirauga walk. Na plot sito ngwiraga hindi ciothe cikoragwo mwigana wa 50/100 na cikoragwo si ready title deal. Ugo ni kuga warikia kuriha plot yaku ukaneyo title yaku hau hau ogoto hio kahinda kanini tondu ni gukiri na maundu ma transfer nginya tugakunengera title yaku na cio plot sito kuria Konza turaciendia 150 na deposit ya 50 okorwo ndukuhota kuriha cash urenda kuriha na installment. So karibu sana and most welcome as you invest with Faraja Settlers Limited. Thank you so much ni tondu wa guikara hau ututhikiriirie na utwetereire nigetha tukurehere tafaira ito ya muthenya wa umuthi na otogurona umuthi ndina ngatha ci haha cia atumia na ni ngwenda twambitie mwena uria wa ngarukwo iria ihari haraihu tuthiĩ tukiheanaga marĩtwa maitũ ti andũ ageni no ngahii mũndũ mũgeni ũmwe mũrona haha nĩgetha matũgeithie matuĩre marĩtwa mao nĩgetha tũthiĩ na mbere. Karibu sana. Kaũkĩambagĩrĩria mwena ũyũtũkaga nĩgetha ũyũ anjokerie ndakũgeithio mũno mwĩroreri wa cama wa mũtũrĩre njĩtagwo Anita G nĩ njũĩ nĩ twaine na inyuĩ ndirĩ mũgeni na ũmũthĩ nĩ ndoka ndiramũrehera maũndũ ma gatanda magatanda nĩ twambanirwo gũkũ mwene nyũmba ĩkuo no nĩ tũgũkĩmũrehera maũndũ mega tunawapenda sana ewe there is destiny ũrĩega nĩtuoka kĩrĩa tiro gĩtuĩka siri ĩrĩa tũrĩkĩrĩa ndĩ kana thiĩ atĩa no akwĩra ũgeithani atĩa ĩhĩ yumanine ũguo atĩrĩ Christmas. I'm not a big, I'm a bad girl. Christmas. Right, really? For real?
Murega erori acama wa mutu. Ona mauki horia TV. Yo gatho tiwe. Ni masenje ni yo. Okay, happy night. Irudio. Murega rengi na rengi. Di da dona rengi ni mago ni kwaria. Nyenda gaje ni thiwi. Kai like dominating. I know. Kuda igwa. Mwerorevi wa shama wa motori renda kugeithia oriki ona nini njoi ndurigitwo nini muno no ko ni unyona amunde tutirarevi horo watoto ehe tuiguko twenda kwarithia kaundu kangi ni jitagwo Janet Fever uikare ha utukiririo ra twenda kuga na ni kaundu kangi guteithia. Thank you so much. Karibuni sana uko wa shama wa muturire ando ani mauga matirari uhoro wa toto ndamerie matikana thikire nikiwa ikara ha athaisi ubiile tene dreda jikarite hali ya nini kesi magi ya bia hali yake hali ngumu murango yire eto ndo toke ni nasira tatoka wa yako ya wa ya no otukire hau dereti to ya muthenya wa muthe ni tukwenda kumiririria na njira jarani makiria ni tondu ni dereti ikoretwe ikunete hehe turari ha na Grace aturamia ririria uhoro wa parenting na ni tondu uhoro ucio ni uthiete ukihutagia mecie itu tondu ni twina masira maingi muno ithuothe haha uratuona ni tugomete psychology na tondu turehagirwo ciana turehagirwo andu agima turehagirwo andu akuru ni tukoretwo ni ciana nyingi muno ile cirabatara uteithio na thutha wa kwaragia na ciana icio tugakora mathina maingi na maria marakora ciana citu tondu wa parenting so niketu haha na direct ya muthenya wa umuthi nigetha tumenye hihi murerere wa ciana ugukorwo hana ti hindu gito kina Grace toragio horo wa ciana iria cirarerwo ni andu me separated kana divorced na ciana iria cirarerwo ni andu aria mathiete gwetha miarama no ja wa bururi witu wa Kenya na ningi andu aria mari guku Kenya na matikoragwo na ngwatanirwo ni mutaciari iria yari ho kiambiriria mucio cio gathi ugithuka ugithukaga andu magakorwo ni maikaranetie ni ahikani na titahikani so ni turenda kumenyerera muno ureri wa ciana icio tondu ciana nyingi ni tuikite so much affected gwenda kwambiriria na Madam Janet twambi haha tugetereri hihi we kuringana na wira uria rutaga na ciana iria ukoretwo ukireherwo ni getha ucitare ni mathina mariku ukoretwo ugicemania namo ni tondu wa mirerere iria ikuoya ciana ciana ni ikoretwo ikihitukira maundu maritu na ni urakora nginya ciana nyingi ciina depression. Okay. By the way njirega guthie cukuru kana gakwa gathomagira body ugakora ciana kwa njatwana twa kahoni twa to boy ni uramenya ka boy gaku uria mukoragwo muingiranite na kosho so kana kau kangi ona mamu wao ni aragerera maundu maritu mwana ucio ni gukua kuaga maundu macio ugakora ciana icio iratwara maundu macio nginya cukuru mwana arakuwa murigo utari wake mwana arakuwa maundu atagireire gukoro agikuwa tondu ni mwana munini agakoro mwana ucio araiga maundu goroini yake na mutoka koro ni uraihura maundu tondu mwana ucio athi cukuru ndakora ni handu ndirari cukuru ndirete to cukuru mwana ucio akuire biceria ya muci kwao uria onire mamu wao na baba wao magitwarana ugakoraga nginya aciari ni mararua ciana ciho matiretigira riu mwana ucio athi cukuru ri arithia cukuru ya akirage cukuru gwa giatiri igakora mami itu ni uragirwo riu gakora ningi riu maundu riu gakora nginya sister ciakwa ni cioragirwo ugakora mwana ucio ni akuite maundu na njira nene muno in fact that we really that na mbere na kwaririe ciana icio ugakora ciana icio ciina depression mwana ucio athi cukuru ndaranyita areciria o uhoro wa muci mwana ucio arikaraga akiraga secretary tupigie mama yangu unajua mama yangu anachapangwa na dadi unajua siku nyingine dadi alichukua sijui kisu karibu amdunge sasa nitapata kama mama yangu ameuawa nuna mwana ucio gutiri kindu kingi areciria mwana ucio areciria uhoro wa wa muci so ona ageria guthomithia atia mwana ucio gutiri kindu aranyita
ciana cito cina mathina na turi aciari ni tugubatara kurora ciana na heva ta mwana ucio kuringana na uri okumurora na daugire he handu deraga aciari tigai kuingeria ciana mathina ini ma mathena ini manyu mutikaingeria ciana differences big difference ini cianyu tondu hindiria wageria kuingeria mwana maundu ini na manyu mwana uyo agukura tari mwana mwana hakiri cia mwana ucio ikwanjia go process tari mwana mugima na mwana ucio ndakinyite ndahotete gukorwo agikuwa maundu macio theini wa mutwe wake ugakora ciana icio ni irakuwa maundu maingi maingi na aciari ni tukwenda tukorwo tukirora uhoro ucio na njira nene yes what's your view Grace eciria terere kiambiriria muno ri ciana na kihiko ni ciohanagia muno eje rede gire tofauti yeah oka kora mbuthuri okay sokera hau ciana na kihiko ni bigire tofauti no ndo makoma ciohanitie yes niko igwa ndo maida muthuri ni gwatiri ndana bila ni mutumia uyu jikaraga nake ni undu wa ciana mutumia kwa ndana bila ni mundu ni uyu jikaraga nake ni undu wa ciana ugo sene ira tuika kamukanda igioha kimurigo na mukanda ri murigo ucio uritohe na ndio kuete na mutwe ri mutwe wakwa oigwe urito ri na mutungi usuhe ri mukanda ni gutinikaga andu ni mohanagia ciana na kihiko ciana igatuika mukanda eventually ni gutinikaga mutwe wakwa utigwo intact mutungi no wena utigwo wi sawa no mukanda ni gutuika kuringana na uhuthu wa mukanda ciana ici wahara haha wacitua nicio pati ni pati ya kihiko inseparable tare cio simuhanetie na ni kindu gitangithira ri ciana icio ni muracigucanaria tondu muracihe tension itari yao kwari na mamenye kihiko ni haha na ciana ni maciaro ma kihiko na ciana no ikorwo ciana thayu kihiko gikigithirite ri andu maturana thayu andu maikara wega tondu hau ni wandu na ni njoire ndingi mangihura na mahiga ingi uguo tondu ndingi maenda kunjira ndibatie kwitikia tondu ni maratigana no kayo muthenya ni kuratigana uyu ni wega twitikire reality o itha o ndagika ni kuratigana kaba twitikire reality atiriri ndigano ciikuo na itiguthira koguo ni maundu bururi ugikura utigucokia bururi na thutha uguo niguo kuhana na no ngai aingirire gatagati kana hihi age ugetweri eh kugore maya me haha ni ni moto guthie na mbere na kurora tigana na gucoka na thutha tigana ria gufatie tore kuri akuri mwana uyu ri a kugagate ciana icio cio haneti ni igatuika ni cirarangana ngotanyeki ri andu mararua ri andu magaseparate kihiko na ciana na kwenda kurehe point ino mutumia athondekaga atiriri tigana kihiko giki ndingirira ciana mothuri akoga tigane kihiko giki ndingirira ciana ugo ciana igatuika victim cia kihiko giki you are okay wewe sawa na no ugume uguo no tole maisha maku mothuri no ugume uguo na tole maisha make no mutienda kurehe mitwe yanyu hamwe ta andu agima ta andu agima ta andu agima acokera maita maigana ni wana twi nagu tondu korwo tuike ta andu agima no tuige emotions haria turoboie haleluya ciana Sina si mwana garanda ha gataga niki atara gutura niki uroya ukamwoya ta ihiga waikiria muthuri nake akamwoya ta ihiga agagwikiria ate muthuri na uge atire di koma hiyo ikingi mama menye mutumio si amenye mutumio si amenye koma hiyo muikingi mama mutumio si amenye ne nie dama honania ui ciana ri ciana cia huta niki nigetha amenye ciana ri ciaga niki nigetha tire thai menye nigetha uri amenye mutumia nake ri agathondeka ni mutongu muno ni athukumaga ena mbeca ndarabatara njangiri iyo ya mundu rumu nie ndi sawa ona in fact ahota gukorwo hena njangiri o ingi njegega tondu mwena wake ni njega gukira ino yari yake riu nayo ni weguraga irio ni njige wega njana ino Nero ni rarorwo ni njegega ni we ri ha nyumba guku na ikagura irio koguo ri ene ni ahonu ona no ahote kuhe ciana ici irio ndirabatara murukiro wa mundu rumu na kaugo ugu ni we uria kana ciana ici ni irabatara murukiro wa baba hari we ni muguruki atando hari we ni muguruki ri ciana ini ici ri ni muguruki wa muthuri ciana ini ici ni muguruki kwa sifika niki muthuri muthuri akoiga kiwatirire ndoire thimu ndiramwitia fithi arajia ndari arauga enda kwaria na ciana
dirare dadi mwana ndira mu block ciana dira ciri kane bera kunya fa fa ciana ono atakuri hafi eh ciana iti koragwa na choice tuyaga choice cia ciana tugacikira muhuko tuhothira na mahinda ma korwa iguye nyene mwana ucio ndoragio ni mundu no endaga atia fio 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 mwana ucio ni yenyina ni oithe no ni ahingirwo handu atuika dawa ya guthecaga uria ni nekirirwo mawatho nekirirwo mawatho maria riru magira na mihaka iria rigiceire itura riri itura riri ritagwo kumena thoguo kana kumena nyoko na mwana ucio ahingiririo kaundu ndari na mugambo na ngitua kugamba ngwe ora yoni ki wagaga niki utari ni ale haga fithi mwana ka ngaligo oh wabere fithi kare hago eh ori haga niki nare nyiga tu mwana ka ngali watiri tureke nyika tu thiku ithatu kino ka musi turu mothe debia gero ino kere masi ake huage abibu akaje ndo kamba kuriha eni ndia kwiraga eni ona masi niku musi pesa hai ndia kwanza uje nikuje hii weekend ulipe bande usi ari ciana citu thiku ici no we nda gwitira mwana ukimwiraga mutata baba ka ni ni mina kupanga school fisa kamba kali oh kube no mahitia ma gutida ndi kumbia ka yothe atiga baba otari haga oguo psychology ya mwana na ya mundu mugima ni turamituranira in a way tugatukania muno ati uragucia mwana araihe mentally akinyereva ya mundu mugima ati amenye ni wogura na reason eh wabere umwana ni woguraga irio kamba karigo ni iriko ni ndengo iria huragwo ndi na riko nduguraga na ikane ndaracienda eni tondu ni ona ringi tufana ni ukaga once in a while ambuku woguo ri ni chipo ni mbaga ni pizza nego ko tikafosio we na yore kamanga fuma milioni ndio kuthira gakuri ndio ciao muthenya kai demo ile asiari ko to ataka ora maundu maya ni tukohota kugia na thayo bidya ithuye ni tondu ikira kwa kuga atiri ako mwana uyo ni akena tiga kejuwe na rudio mio ni nani tiga go determine ikeno kya mwana sharia kumenya yakena gani nikio nikikimukenagia tia kumwenda na language yako we urenda akenio ni kiria wegi gukenagia akenio ni komena muthuri uria na we ndare muthuri wake my friend okay akono ahikiririo mwana ucio ndahikiririo my friend we ndwe wahik ni we na muiru we ndwe na muiru mwana ndare na muiru na ciana iria ciira goti airu ti to muiru to ciana ciaku ni to brother na to to muiru ni ndiye na to stepfather ete etigo kogo please tobe to herie mesinya ma no gima utongorie to ndauga wana no rimu ci ratuthia na emotion si na instability si all of us escalated si ra huru njoka goku wothe ogwo wigwa gatire ndi na kwaria na kemuthe kende mwetie besa umuthi ndi na na kuta besa ukamu block rocio ga ciana yaru te tayo a ta kuruta muthi ukahura akaruta kwenda kwaria na ciana karega you are hurting your own children to atakame ya mundu cio thini wake and kai to no ko mundu wina uhoti mundu ngihota ehi ne hare na mundu heire uhoti wa kuonoria dna ka mundu cio to ko munyita ugethi to kamero ni faraja settlers oke ukwasa mwa muturire atufudidie so ite bakama idetiguo simbo wow ngani wenye the victim nikio ginyo raigo enda kuko gake da koro mama ngani no somebody say amen can we shout amen shout amen sister mena hendo kinya ni hiyo thi ino horeri ado ya ni ino horeri takimone takimone atumi haria ehoge kunya thigo Kali amotumia moyoke kuna mugi. Ni ngari kisanire kwene handu ndake wirane. Ni ngari. Eko kone musi twero ni musi. Eko kone kwanyu. Ni uhoro waciari. He kaundu ingi support ka Grace. Uhoro wa rimo. Ulerine. Ni tondu ni turakorwo na rimo mwingi muno. Ugatuaga mwana ucio. Oko ni your daughter kamutu ni mutumia mwenzako. Ati mure discuss agi ide. Nake. Okoro ni mwana wa mwanake. Mure discuss agi ide nake kana na nyina kugo ugakora mwana ucio uramwikira maundu hakiri ciake itangi accommodate kugo rithuire uracia ni ura he mwana kire giothe angienda no ugakora mwana ucio ndarakuhekiria uyo ngienda tondu umwikirite kiria atangihota gukuwa wamwira akagucia bangi Aditohero mwana ucio arakwa babere akirizi na mwana ucio arakwa tirere mami twageragira ruo ruru wothe mami twekawo mami twageragira ruo
igekate dihura muthuri uyu wetagwa ndimutwara fori gwekatia kana hi no jekire kiundu I gitume ndiganiro koko ni urakora rimwe parenting wrong parenting nira tuma mwana anywe fangi anywe johi ekore agika maundu mara mangi andu agima mekaga tondu umutindikireirie na kumuhendeto akaigwa nake ni agimarire tondu ni ukonaga kinya atumia angi arali unaona babako ata halalangi na mimi mwana ndo kulala na yeye ni kulalanga kulalanga arali batere simu na yeye na ile bedo simu na la wani ni kulalanga gani koko ndo kwa mwana huyo ni kwani kulalanga ni gani ndo kwa mwana huyo oko ni mwana wa mwana sasa nienda kumenya atirere nikilala na msichana kwa hii room nikulala aje koko na kwa kinya mwana wa high school ni ala kinya me primary yes mara kulala ni mara kulala anga nenege sana ile turahiki diale si die tu kiria tumia nani akwenda kwa shaka dio si yana kwa ndomo ndo tukira mutumia ari shukuru atukira muthuri ari shukuru na nake kinya parenting niyo irona nono gukogete cheating ni gikihiko ni tondu urakora ni ri ni tu ikirire ciana maundu maingi kogo mwana ucio amenyire ohoro wa bedroom tugire utiko gwe ndoko gwe takia gwe ta hi gwe dirangiria mwana ucio ohoro wa gwikana ri ni aoi reke tu ithe tu to he rutha ohoro wa gwikana ni aoi kogo arari gwa tiriri ekonda urutirie ndi primary ri uraje ndahikania nyabie kuhorera haha andu hamwe irimare mwe ni ihote kuma ni mundu umwe mutumi umwe kogo ugakora atiriri thina ucio ti mutumia wina thina ti kihiko kina thina giki kirachi ni mundu ucio ni wakurire naguo number 2 as we parents urakora ithu ni turethera gikeno muno ta aciari ukauga ati ni ndirenda undu urahe stress ukarigwo ni rohe na tumundu twi nyumba tumenyaga ati mami ndainukaga baba ndainukaga tuturaga na house girl kogwo mwana ucio nginya riria akagimara ri urenda gukona another version of that kid itari yaku ukaririkanaga ona ndo inukaga kogwo mwana ucio urakora mwana na kinya form 3 form 4 no agie no amerie to here problem kwa nini umekuja late au unakuja saa ngapi mwana ucio ngikorio ngimwira ati uko mwira atiriri guko tigo waku wagia gwaku ri nyoka inukaga tha icio mwana ucio ni akomereria tondu ena thina ndena kondu wa guthi no riria akagia gwake ri oi mutumia inukaga tha ici kana muthuri inukaga gugikia ndonaga dadi to akinukaga gugikia and that has been my role model ko na kema mwito akiambagia guka orio na kema mwito akiambagia ko gona kora ke ikone kia hikanio gitini nite mwaka muthuri ucio tondu akureire muthingine waciari maretha gikeno makariganiro ni ciana na kema mwito ari ari no nyumba yari muthuri winukaga thathi thai thano thai 11 hwaine na mutumia okora nyumba ugwa rari hwa ni urajiria da serer woko two persons two functions koko gutire hede tutagicenjia ha parenti tucenjie murerero wa ciana citwo gutire hede ihiko ikarugama tondu irarugama ati moyo ihiko kihano kihiko kihano mami nu kaatha 11 kana mami nu kaatha thicho ciotuku ni ni dahika ndirauma wira thiiko ndirauma wira thiiko thano ni tende ni tende tutaru ngirora uria twareragwo mudu alirwo ni mamu wao na baba wao mamu anyu akoragwo mucii kana na akora ndana thii wira koguo ni ukoraga atiriri angikorwo mamu atindaga mucii amurugire ri no ukore no urarugira no angikorwo warera ciana ciaku na house girl we umagara ati wira wathi wetha ikeno uri nuko hana kaundu kangi mwana ucio ni amenyaga ni moyo ni mami no hindi uramurera ri no wage kuona ta aranyita undu ucio ukerutorora age freedom ni dahika dena gwakwa ndire inukaga nie ndireragwo ndieragwo number 3 hena tumia ma meda gutuika the head of the family muthuri akuo no mutumia renda kuwe ni ndiathagwo ndinukaga ndenda handu hange ndirari atumia makenda gwikira kuinsaita na gutire kuinuka mugaga atiriri ruri ni thaithano wathi gwika atia wathi nyumba gukoma toro waku wi naguo kana wi nyumba toro wi maitho ngoraroha tukorara naguo handu hari tukorara toro waku handu hari ukora andu acio mera noguo no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mũkĩrana rĩ hena tũmũndũ tũngĩ twĩ nyũmba tũrarigwo atĩrĩrĩ mami tu wĩra wake rĩ ndarutaga wĩra wa ũtukũ ndakĩrĩ wocimani ĩnathi koguo angĩkorwo ithuĩ nĩ tũkenda gũkona ciana citũ ciĩna kaumithio kega rĩ
angikorwo ni uramenya ni urenda gukona mwana waku atuike ka version kegega nginya gukira mano nginya werutanirie na kurera ni ta kwiharirie no noro umaga bafu ugethamba ndungimanyo botari na gathuruari ndungimanyo botari na bra ndungimanyo ba wijaga kurera ugo ni gukuhana no nginya ucokanirie mwana ucio ati ukimakinya nyumba yo na riria wacoka ni ura create time yake number 2 kwina andu maruta wira utuko ni number 4 ni number 4 ai ninja kirena gutha woiga nige ne dago kwereria grace ndo daleka la giume oje amoro number 4 he na ndu maruta ma wira utuko mutumia no akoro ni aruta wira utuko madagitari andu ingi ni maruta ma wira utuko ona igi no ni tumagara gato wathi nginya thuko ta ithatu twiti to conference okona ndu ni nokaga o muthenya kwina ndu maruta ga wira utuko hindi ria wagia tani hidira wako na ciana icio tiga gukoragwo nyumba gukuma ciana geria go create time tondu maita maingi tukuthonaga mahitia tuna mahitia icio urathie ta tarire twirega miro twathie thiko igire igatu tugicoka ri gatongone ruko ngo wati ko oka yani ona dina pala dona ba mo karibisha wa wa ka kiona ni simani wa pigire to ra ni ta ni dienda kuona ruko ngo eh rigi we so ru ciana icio ruko ngo karera ogitonaga ciana icio ogitonaga ogitonaga ciana icio ni mahitia kana ko ko hetirire utafika I have to become kisi kutafika lini mama fike akinya gake nete ni kuona mama kwa ukoragia ukotaka koneka rake ukotaka go ore kana kaba akarigwa te kamaka kaya ta ko jishi ugware ugande uroka kana kamenya muthenya wa ukane wakinya gaka dia kuirora itane kana eh ni haitaneka kwa mwana ucio ginya gikura ri hari ukenda gukoragwo wi free na mwana ucio ati no akwira maundu mari aragerera ni wekerire block ni wekerire block kwa taciari aiko ni urenda kana gaku gatuika kega no nginyo nawe wabio koro mwega he kana kau no owo mwa mwatwira atiriri ati rona maundu mari ureka maundu mari ureka ri matikahutani na mwana maruo mari uragerera tigana namo kana kau gutire kana gaiketi application gaciaro ni ndaru juga gatiriri kwa mundu ni kagia application ni no tagedre uciaro kwa uhuru gobi wake fake kore amore mota wata president ona kwa raira no sawa ona kwa raira rutina ndira kwa kwa ya kodo kwega no tondo gatio ere muiguira muri muri andu ere muge kana wega ukiriga no kinya nikumeria pitu tondo angia na mogwa ciana cio kinina bahati mbaya kana kana bahana mistake you a mistake is not a mistake and identity no iguira muri kwa za an accident madam mistake no iguira wega wala sana ya I'm feeling nice na hedio kana ka waigua nice ucoke kana ka gukona ita mistake na identity ati uturage urijectaga mwana ukariganirwa atiriri maumira ma mwana mari after morio kongo hedio the record ri menyaga mwana ucio ni innocent mwana ucio tikudungi gutire balangi kuhura tandu rimwe ni ngomaga mwana uida karoko na gakurorete ugo gagekira mathabu guga kari buati riri mutumio dihura mutumio dio kipoko na ndio mwana wako wako mutumio ndio mwiho wako wako ukona kanya wako eti mama nakupenda no hedi ukahurita kana gakuma kwa umenyekire ra handa he mwana ucio ni ukerira aneneha kana ni ugakena wako wow aha no tuditerega na ni thengio muno ni tondu ni njui muri uhau gutiri murathie handu mwetereire maumiria mande tuno na tutana yekiriria direct ya muthenya wa umuthi ri kitombe tukunde tumai ni getha tugutware kundu gwetagwo gilgil giro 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 kitombe tuthie kuria gilgil na faraja seclass limited thank you ehihi ni uramenya na kuru county ni kuo kundu kuria kurakura na ihenya muno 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 ndukaye gutigwo na thutha na ikuru igikura ni wega ukuranirie nayo na ithwe faraja settlers limited ni tukureheire mwago munene muno muno tondu turakwendia plots haria gilgil gilgil ni haria ugithie na ikuru na turendia plot citu na bei jega muno na facilitate kuma ngiri 200 ma 95 na ithano 295k uthiete kahora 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 nginya 320 na basi to sia kwenda kumenya uhoro makilia ni 0705 525252 uhorire director Kariuki nigetha akuhe uhoro makiria wigi Faraja Settlers Limited. Thank you so much. Thank you muno ni twacokereria na ikerikarito ya keri na nilio ya mwisho thiini wa tafarira ino itu ya muthenya wa umuthi turaria uhoro wa parenting na mathina marĩa makoretwo magikogokuo ni tondu wa maundu marĩa magikorete mici tondu nitumoi na heka undu ngwenda tuhutie twahutia wakiona mathina maria makoraga ciana ni tondu wa
mwaweta orimo. Na ni nyongerere kuyenda. Ni orimo na kuyenda. Tukiunganira mwe. No he handu ningi harare he ngahiha. Tondu kire gitumaga twali maundu ma ni tondu ni maundu maria turehagirwo ni andu. Na tondu tikwenda kugweta ni ngania na ngania tukamenya tondu ni wareherwo cases ihuanaine ithano ikumi ukamenya ino ni disaster. This is happening everywhere. Ni ngoretwo ni macira maiganona. Ma muthuri ni auma ni athie. Ni athie ni ahikania. Ahikania ri uria ri darenda muthuri. Muthuri ndari na thina wa ukakona ciana. No uria mutiguo ri. Ehe tigana mutiguo. Mutiguo ri ndari na thina. Muthuri ndathie ahikania. Nyakia mburi uyu ri darenda muthuri uyu ri athie kona ciana cia nyakia. Yes. Tondu in the name of muthuri ti ciana ni gucoka renda gucoka. How do we deal with that? Because it is happening na ni kindu kihanikite muno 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 no cio ni thena wekuo wa uyu ukie darenda uyu athie kuria kuona ciana tondu ni gucoka aracoka ni kwenda arenda gucoka. How do we deal with that? Tondu ni thena wekuo. E tondu most of the times separation is yagia. Okay, kaingi na uria kuhanikaga maita maingi muthuri ahio hakuhikania. Yes. Ito tumia leto ni tuwa bago ikara ago wega tuka umekatuwa matuwa mau mao tuka tine wahi karengi ni uwe ikaranga. Todo wabele kana wale ukahika kanona wage. Todo nure shiri horo wa siyana isi na noigwa mburi gondi kino wali toha wa concentrate na siyana. No ole ule siyana isi weo na doni na dena ito tunali horo wa atumia. Hau tuwa kafere tuwa horo wa atumia alia magira gia mwono yu waka kuona siyana. Na dhule ya male gaga waka kuona siyana. Tunali horo wa uragirio niyo yu. Yes. Ore ari tukumwira atia uria nigetha tigane na uyu oke guko. How do we do that thing? Janet na ni anita ni agenia muno na ndaigwa guthe kana ni wega gukena ii ona ndu ni gikira gukenia yo ene ki kira agenia oh oi kuda mithe kuda koge kudire kitu tu ndo hana ndo kudia ekoyo na na mugire ni mugire director wa Kanyuki agitule hero na kono mae madathani mae tukiugage ikuri ni gani ni na hero ndo ni na ndo nguo hidi yake kwa sababu mtu redati ni wako watu sturu hado hale ha ha dakora ni ge ni mwati ile kwa watu sturu hado hale ko ha ha wa harikira handu eh ndire ndona hejeke iya ino kijora ikaro ndiane ndemo koi kara ese ke tio ndone ete konga ne to ma jera director wa faraja kario ki wa faraja eh la weta ba igana eh ya korole ndo na kugere bia nora kai demo ya mutana ba kunegena ere tuli ire nyama eh sio ni tuli ire da tuli ari nyama no kire hende na tukobo hende tukobo na ni nkena ha muno ni mundu uria urahirio ndimuhoti na nikio ndiciheana na ngura maita mothe ni ngihota ndicindika na mundu uria wahutogwo na ndai na kindu ndai na kindu nikio thia ngiheana ngiena guko fa ndicindika ku hara igwa tia ti imagine uri wothe guhoti te tigane kali ta jira tigane kali ni kono ndai mara jira tura ya na joni ndia sio mwati ka joni igoro wa nyama ni ayo kidia sija kugurite ngima ati sugo ario kine tigima Jodi apa nyama? Hahaha. Ini dia kau nyeri. Aku tak kau nyeri mau sekeh. Eh, lo dah dah kau lihat ni. Aku lihat nyama siak itu leh. Dia nak kau lihat. Jodi no leh nyama. Dia apa yang siak? Eh, kau ni lah. Eh, jodi nak berita. Mahaha Anita. Anita ni agen nyama mana? Agen nyeri aku. Hei, bikin dia haha. Ati oria orang ibu awak. Murio, uria waiguire murio. Ucio murio ucio waiguire. Wende kana gaku. Ugu ni gubati kwe. Usamirwo ro uguo. Ugu waiguire murio ugikamukira tondu kwiragwo murio ni wiria. Ni wiria gi. Nima. Ugu waiguire murio ugu ni gubati kwenda kana gaku. Reke tuke haha. Nwajuria kiuria. Woria tiriri. Atumia aya maroka magakora mucie ina case teo de na ni case ditu na ni case ina ruo na ni case ngita icio mundu ni igua ruo ni tondu ni andu marahitukira maruo ta macio ugakora muthuri na mutumia ugakoraga family kega kena ciana ni mahikanirie makigia ciana maikarite no ni hakinya handu ni haingira andu ni matigana na divorce turauga andu maratigana muthenya ona thaici twi ha kuri angi maratigana
na no wega mundu hagikinya hau ha gutigana ri handu ha mundu aikare handu moragane ri ningi ni tukiuga kaba wa mbe wiceke wiceke hi etoro digo ikara handu hamwe umotore ungionaga ndingire ningi uturaniro na mabo e digo tiraniro ni hota reke wiceke no na ni uturaniro na reke ni uri ugagikinya handu andu ni ma divorce na muthuri ni akinya handu ni akihikania tondu athuri ni tuga matihotaga guikara ni matengeraga muno kuhikania no nake uyu wahiki uri nioka na undu ungi wake ni akora muthuri uyu arari na ciana na arari na mutumia no wega tondu kire kiratumira mahitani na mutumia wake onoka athuri mekaga atiriri athie kuria ri athie ake iturugira mutumia uyu akamwira uria huana akamwira ni mareke gikwira mutumia ucio ona arari muru onarekaga maudu mutumia agagiturugo maudu akanyi riu muthuri uyu agicoka kuri ciana ri akoragwa atiri ni mutumia uyu na ngikoro mauru macio mothe ni mutumia ucio wikite ri wathie kuo gwika atia muthuri agakorwo ni taratigithukanio na ciana ciake na tumia aria mahikite angikoro ni wakorire kundu kwari na mutumia na muthuri wake ona kana ni ku divorce ma divorce ri ndukanoke kuingiria ciana ciake hau ni tondu muthuri ucio ena light ya kurora ciana ciake ticio ciaugire mahitanie ciana ciake ticio ciaugire kugie na divorce so muthuri ucio uria arekaga we ni ufatie gukoro ukireka muthuri ucio athie na mbere na kurora ciana ciake na maundu mare mothe arekaga kana ni kurora ciana kana ni kuri ha school fees kana ni gwika atia tiga guka kuingirira muthuri ucio na ciana ciake leke muthuri ucio aikare na ciana ciake uri araikaraga na ciana ciake no tiga guka kumwira mokaga mageka atiriri riu tondu ni okanikira muci darenda muthuri uyu arore ciana iria tondu arona muthuri uyu tagucokana na mutumia uriku tagucokana na mutumia uyu muici etigirite kuiwa take imagine agakora warera muthuri uyu atiriri riu athi kurora ciana ri uithe mutikonana urenda matikonane meke ati urenda matikonane meke ati na ciana ici cia ta mere niki mugwikaga niki mugwikaga ni mwaragi mwaragi ndeto iriku hende ri otari hombere ri woi maikaraga ati na woi mekaga ati na woi maragi iriku ndufati kugiria ona kana magucemania nginya na nyina na ciana icio utakireho magiciara gutire handu wari magiciara we ni guka wokire mahitanio kiingira thini wa muci na ngikorwo ni waingira thini wa muci ndufati gutigithukania andu acio kana ni mahitirie konima ona akon mahitanirie kana ni maritunganaga na ku kana ni marikega atia ndufati kuingirira gatagati kao atumia ingi ni makoretwo magiuka ihiko-ini ugakoraga ni atigithukania muthuri na ciana ciake which is wrong tondu ndufati gutigithukania ciana na ithe ni undu moru muno ugakoraga ni atigithukania ciana ici na ithe ndarenda ithe arore ciana ona ni era ithe ciana ici ndugacoke gucirihira school fees eke mutumia ucio atindikane na ciana icio ciake wa matigithukanio hana tau reke mathine mamenye wa bata reke mathine reke mario ni thina mamenye we wari mundu wa bata niki giatuma uke guseparate ciana na ithe tareke ithe mwiri atumia aya tondu ni ndina makuri mathiite kundu makahia na no wega tutugaga ati andu matikahika na ungikiigua ni mwarema no ri nduthi uhikani utangikigiria ona wakwa thaicia ngiigua twarema no ri aigue ni akugia kangikanini ri ni sawa ugika atia ndingihota kugirĩrĩria ni wanyita no ndukagirie ciana ciakwa na ithe meke ũrĩa marekaga mona nĩ ũrĩa maronanaga ithe eke atake responsibility iria aratĩkaga hĩndĩ ĩyo mararĩ nake nĩ wega kũmenyagĩrĩra ngoro ya ciana tondũ ciana ikoragwo ciana ikoragwo na Ciana irokira. Ciana irokira. Ni ndagwirire we nyake mburi. Ndakurie horo wa mutumia uria wale wakwa. Ciana cia. Ciokira. Ni
na kwa mũndũ rũmeno amenye tu ahote kũrũgama ithenya gũtirĩ mũhikio gĩkogiria kuona ciana ciaku ciana ciaku na maita maingĩ ũrahikirie na kosi kana twĩ kana thiya tona no mũtugo wake kuma tene nĩ mũtugo wake we uragia muthuri we na ciana ndingire siku mucuthire ndingire tamero kuna kuraganira igwe ndago kwira atiriri undu uri utangenda gwikirwo ndukanekire mundu uri unge jokere shugo cia jeri people are so selfish atumie ngere monaga sex monaga atiriri aguthie kou mai mekani no kariganirwa atiriri magi age agwikana guku ri niwekanaga kundu ku woto ni murathia akiri acha mama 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 ndi kuriketie ndugoka reke kirire mbere reke kirire mbere sana ndi na mbere to thie na mbere maito women women my feminine energies you are wrong why are you fighting the other woman what powers does my question yes why are you fighting the other woman ni ndi na the mutumio igumwire undu uyu hana atiriri angikorwo muthuri uyu ni aragirio ni mutumio uyu kuona ciana ciake he is the problem for me he is the problem yes ni wahikanirie ni gutihinde atakaga mutumio tondu mutumio ucio ona korera iwe uri ariwo no ri ariwo ki ni ariwo atiriri ngumuikia na kuona ciana icio ari ethe na nginya amenye ni ndari wa bata nike muthuri ari wa tiriri kani nge tara muikia na kuona ciana icio ona jeri uga entry point mudrume akigiria muhiki box ri ageraga jeri riku ingi expect murume mugima agere njire no ni uyi ni ndi ciana ni nyina turaremanirwo uguo koro ukimenya mugongo wako wina ciana igiri ndina turera inyanya koguo ri ni ukuhota kana ndukuhota a sober mind nigu efatie gweka na maita maingi garora ngari gwa tiriri niki giukaga haha tondu uyu urona nyakia buri nyingi tiga hihi ni akoro hihi muthuri ni akimbicaithie kuona kairetu ni makomi guno na kana kamwe kana ona twire gakure na kendwo tutututeo na ni turia ni tuo tuciaritwo ni uyu exactly ni gona tiriri ni ndienda kumbure mutumia muno ni egutogota tondu atumia ni demonic they are sometimes so paranoid emotional ni egwa tiriri apana mistake wende motifa kikutrick akama atakwambia nakutaka we nae mudrumeri menya ni kubalance emotions ya mukaguo menya bini ni kuhihinya mukaguo horere rorie mucenene no mwire kwi na ciana na drugs durande kwa shit oro we gi ciana ici tondu hathara ni kuri na oni arumeiga na mahota gwi ko ni anini muno na ucio ni gwothena ni muno kogwo ni othena ya bia the ni ni arume ni omo mudu ucio ni wa muthembo e kata we kata we jogo we ti le jogo gwaku kwa gi kare yo ukaga gwaku na tondu ni mai kogwo acire ni arume jogo ni iraikariro ogwo ni kuwa na ikaranira kogwo tone kirubire ni uyo eni amu okwo awareka no areka ginya mudu kuri tondu ni mutugo wake ni mutugo wake ogwo na weta myaka nari ni nyakia buri we na oh ni nyakia buri sorry na nyakia buri re ni kuri nyakia ngobe tipo ni nawe ni kwa bura oh ni ni buri guko na ni nyakia ngobe na kia buri kwa hata tu hata tu hata hoti ya kwa gata tu wewe atiga atiga kuga yakio ona atiga kuga thirikari ya hema gotire hema shati hivi ati ai na mvuto hivi na vena ri haha na vena wa heri wewe mutumia oyo ri wa thekera ciana cia na ikirekia na ni ufangite wa guciara muci uyu kuona ka namba 3 ri ukaigwa ati ciana cia ku ikirekia good tondu ko ndo kio ogo mutumia ogo ogo wa fakide kena riria uri ararora ri exactly kama yona ona kugigathia ati ni makarora eni okay tondu ni njiraga atumia mu kenaga ungigacemania na mudurume wendete family yake mudurume wendete ciana ciake Matienda gogo. Katwele ke ngwira ni wakwa. Ni wewe akiba wa karumo cha mutumi. Imagine no wakena. No wakena. Ni nyo na duro muno mudu agika mudu ngi ugu tondu ubati gukorwo kiririkana atiri. Ai koma weke mudu uyu. Eh. We. Na ni ndi ngiga kinya ri. Ni ukanjika. Ona we ukarorio. Koma ni nikyo ndirariria atumia ngamera atiri. Ungigikora ri. Wena mudu tocio ta urenda gukurehera urua ciana ciake ri arenda gukurehera urua mutumia ake anyitithanite na urua ciana ciake tuika mudu uri utangienda gwikirwo ndukanekire mudu rera kana kau twana tuingi
kwanza tu twa uteyani ni tu ibu anipo tuka ado very prominent na nyi tu mwana mkanere jigwete ale rione stepmother stepmother oyo dake ma ni amahyaga thayo no kono kanini mwana ucio agathiaga therema agacoka na thutha ciana cia stepmother ikururanagia nake o handu hari koguo niĩ ta mũtumia ha nĩ tũrarĩria mũtumia ũngĩgĩkorwo wĩ stage ya mũthuri ũrakuonia ũru wa ciana ohanĩtie na ũru wa mũtumia wake we ũhĩga tondũ rĩrĩ maũndũ maya matigathira maũndũ mangĩtũrakaria matigathira reke grace maũndũ maya ma kwenda mũtumia wake no atatũ rĩ matigathira we wĩ mũtumia ũngĩgekora nĩ wendirwo na mũndũ ũka no rimo wa gũkwĩra atĩrĩ ndikũmarera ndigwĩka ndũga support menya onawe no wĩkore situation ĩrĩa haya namba two rera kana ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ rũciũ roka na kau mũndũ ũĩ no ngai tu ũĩ we ndũngĩrũmenya kana kau no gagũtuĩkĩre kĩrathimo gũkĩra nginya iria ciumĩte nda koguo rera tu tuĩka tũmũtumia mũgĩ ona mũthuri ũka kũgeria gwetha mbonga points ciake atĩ gũcambia mũtumia wake gũcambia ciana icio ciake ririkana atĩrĩrĩ he hĩndĩ mwaikara maikaraga na mũtumia ũcio ũguo mũraikara ũguo mũraikara he hĩndĩ maikara na onawe no expire ũguo yo expire koguo tiga kwĩnyitĩra handũ ũkagĩa mĩri ũkamũhuyu nĩ wangu ati na sitasaidia hawa watoto ati nake mũtumia akenage akĩheanaga na gũkũ ciama-inĩ Hacha waka augaga tangi kimariria ni kona gigo mutumia ararumo ni kumaka ingimaka ndi uri atiriri uwe ka mutumia ucio na ngide mutumia muthenya waku ngigakia ri akanjika no gwaga gwika ini tiguo gire sabi na bere hau hake ha mu ni tonyitiru ni kiha na iho ndo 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 ngeririe tuka mwega mugarure na riu namba nene ya yari ni kuongerera cumbi ugithondekaga areka ngu ni tondu uri akwendete na ndakwendete na ndakwendete tondu onake no gukinya handu anogio niwe o uri anogirio ni uri onawe no akunogio niwe ihinda ria kinya na atumia tu mahe bibi ungimonye no amwendera twana turia kia hinya ri by fire da meda kia hinya ri muthuri ucio gukomwo moko ini maku ni hinya ni hinya tondu ari wa ndagire wanyendeire ciana nginya cia mũtumia wakwa no ũngĩmũmenera iria rĩrĩa kona kana bathri agagũtigĩra ciana o ũrĩa atigire kũrĩa uge atĩrĩrĩ ona iria ciakwa ndaroraga ona iria ciakwa ndaroraga koguo ngeria kwĩyethera gĩtũmi kĩa haha wona rĩ yũgĩikare na nĩkĩo tũragwo atumia nĩ marĩ ũgĩ ngai atũhete extra ngai hekaũgĩ akoragwo atũhete gakũmenya atĩ athuri othe mahana ũguo nĩreke ngiũhĩge na nĩ ndĩrenda kũhe Grace kanya na tuĩkana mũherĩ kanitorokoro riu to kudeto mai aha hello hello how are you nira hoka withayo ndoka gukuririkania uhoro wa Faraja Settlers Limited na nitukoretwo tukiaria muno uhoro wa kundu gwitagwo Gilgil na riu ndenda gutwara mwena uria wa gwitagwo Kithimani Kithimani ni Machakos County na kuo twina plots tutikumutigagiciirie twendagia o kuria girigiri twina plots na plots ici tu Kithimani cirauma ngiri magana matatũ ma 70 na ngiri magana mũgwanja ma 70 na ngiri magana matandatũ ma 50 o harĩa ũkwenda kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩrerirĩria so karibu sana gũkũ Kithimani kũndũ kũrakũra ona ihenya ona ihenya no ũrĩme na plots citũ cikoragwo cia mũigana wa 50 by 100 with ready title deed most welcome as we invest with Faraja Settlers Limited. Thank you so much. Aromeli, mafati kwenye odumwe. Motumia ni akona time ya kampeni kwe mwana. Daya Amerikenda, angaihu. Kwa gidi ya mwana miaka ili kana mwena kendo. Kana etano tajeli ogile kitano. Neji mutili kana. Yes. Kwa hivyo ya ita. Naba ni 07. Yes. Tuikara na hati mwana usi. Akirwara ri ona ngikoma thibitari ni mami akomye mwana thibitari naturally ni amutumia ikaga campaign enough kwi mwana ucio we mudrumi ugathondeka besa siaku
kidionega motumia akagure utumagira motumia besa akare video akamutumira besa akagure shopping akamutumira bi agure cena ngu mwana ucio ndari handu registera activities ya kuthini wake asokai omagara wedwe wathire tindu nyite kindu kimwema na rekai ndimwe ri athuri tonethiri ndira mwigira atumia makirite kenda akana na maandara wega please ikarie cena cia kuthia kwa nomathia na motumia talk doga thokeririe nyina Torana thokeririe no nyina ikara na mwana ucio muonithi wendo waku speak about your love tigana na uru wao na nyina ucio ni muthuri na mutumia tia kwira ciana uru wa mamu wao tondu batire hindi megutuikaga airu aku aguri mareini kani mareke meta hwate ri utigo sindanagira mutumia ucio ati ni getha muthokeririe unda kamwe o ni nyina hiwari take time kuonia ciana ciaku wendo na go speak wendo waku gwi ciana icio tondu wendo uria moi na monire na maiguine wanyina ni almost registered akorwo ni kundu athire undu ucio ni undisputed mami ni mami na kwiragwo mami ndacenjagio fafa geria tu ndagutheria gutithiti mahinda na ciana ciaku amuri ni ugacibatara ukuru-ini na ni ugatura uruma na gukiugaga ndarire ciana icio ndacirihagira bithi ngiciakira nyumba ngiciikira kina itiui by the way ni wekire macio cio ikia kuonaga na nicio batie gukuona create time with your children please geria tu na mutumia ucio winake uririkane hindi iria onake ukamurethera ciake arikie agaciika campaign acirehe mwena uyu ugatigwo wiwika create ngwataniro na ciana ciaku parting shot you are parting shot ni kulike turarikia program campaign ya ciana hau na ni muhundi njuge atiriri mutumia ni ngiranaga na mwana na covenant ya thakame akimuciara thakame yo itikaga magacia hau ugu na thakame ya mwana hako na covenant nene na nikiona ngira mwana urwa nyina ndangiwona no aga mwana we mwenye I decided kona urwa mwana kogwo kona urwa nyina kogwo we muciari wa muthuri geria ku create love he mwana ya kumucreate la time school fees irio na kumugurira nguo kana ka ukagimara kaugaga it is my right as a child I deserve this kogwo ria ririre na school fees aliga go school fees it is my right watoto wengine wanalipiwa school fees kogwo geria go create time bond na mwana menya weaknesses na strength cia mwana ucio hindi ria yothe uramurira mulere ukendaga mundu ucio agatuka mundu ukenda kuona rucio namba odogo wa mwisho urirukurikiria nawo ukira mwana ri we uragia tiriri no nyende gukagia mwana uhana tani mitugwere njikaga uria njikaga mutumia wakwa uria njikaga na muthuri wakwa uria njikaraga na nyina wa ciana ciakwa ri uria njikaraga na ithe wa ciana ciakwa ri no nyende kana gakwa gakahana ugu hindi ciothe mutumia kana muthuri wothe akirera mwana reraga kindu rucio gitaga gucongora ugathie handu wona mwana ucio kakorwo we proud ukimera this is my son this is my daughter we mitugweri oreka kinya thirine ri no wende mwana waku ageka na ndareke what is it eh ni heka undu ngwa ngwenda kuria na ni mungireke nyume haha itoritie kiurike no ndi mutugutanithie haha inyothe ndi mutarikire we na betri kana ni nyo uyo akamwira ehina jenerita ni bila kuria kiri grace ari ni kuria kiri eh mareke nguri okay ya tumia aya mokaga makaingira thini wa muci na mutumia uyu ndari na nia ya gutura ku oka kuoya kiria gya thukumiro ni mutumia uyu mukuru na muthuri ucio wake ogwo tikurike tukurikagia eh mbere tikiri ya no ngata ekikuri kiurike mutumia uyu oka kuoya kiria githukumito ni muthuri uria ndina ga story mutumia wokiria kihika kundu na kiingira na gikarira na mere oto ujikarite no ko makoti manene ko bore ko bore ai ni nene ne ti ko bore ni mwa dani nyongere na ni tani ko bore agi ukana gikarira no ne rio kire na gikarira ri nia yake ndia ri muthuri ndari na fata na muthuri uyu ari na fata na kiria mutumia uria mukuru endete na muthuri uyu na riria arikirie kumenya muthuri uyu ari na tufesha na ari na tumigunda handu aingiririe muthuri uyu muko makiendie kila kindu kiria giathe to mutumia uria muko agicoka akifuri uguo ciana cia mutumia uria mukuru na mutumia uria mukuru matigwo riwa
kanyamo kare methete na muthuri uria ni gathi gothe I na ki ucio kimwira iyo ke si hana uria nyobe bi nito ni mwaki kamuti no Tigai kuingeria maundu manyu he ciana angikorwo ni mumenanite na mutumia waku kana muthuri waku tigai kuingeria ciana ciana gutire handu ciaugire iciarwo ciana gutire handu ciugaga cionio mathina manyu okorwo ni murarwa menyai muguru wa bara cianyu na njire hana atia tigai kurwaria ciana ciana ni ndwaru depression by the way no irwarite nginya masukuru-ini in fact reke ndimwe riru tugweka nginya campaign cia masukuru tondu ciana irwarite masukuru urakora ciana ciina ma depression ni tondu wa maundu maria maigireirwo ni aciari ao reke turore ciana na tondu kiri urarera ni ukenda gukona mwana mwana ucio urarera thaici ni ukenda gukena mwana waku ahana uria we wendete ni wega kurora mwana ni wega kurera ciana na njira iria yagirire. Thank you so much. Ha bereti omuthi ni igeire na kiriri biguko na ni njega ni tondu ni joy. Turauteithia wi hau muciari divorced, separated, kana single but married, tondu makire kuringi, married, happy married, tondu tukiri okuo, na tutukanite ithuothe andu mithemba yothe na ni joy. Bereti omuthi ni yaguteithia muno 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 muno. Na ni parting shot yakwa. Guga terere aciari ni ithuĩ twarehire ciana ici gũkũ thĩ rekei tũmenye ũrĩa cigũkũra tondũ nĩ ithuĩ Ngai ehokeire ũndũ ũcio ũngĩ mũthuri we ũkaga kuona ciana kana ũteithagia ciana wĩ kũraihu ciana icio tũrĩa ngai ciaugire itirĩnjĩcitaga mbeca make a point okorwo nĩ ũrĩhaga cukuru oya mwana ũcio thiĩ mũkarĩhe nake kĩu nĩkĩo akũrĩnjĩcita. Okorwo nĩ wĩkaga shopping thiĩ wĩke ũke nayo ũmane tiga kũnengera mamu wao matirarejista moyo nĩ mamu wao ũgũrire tondũ ũtũmire mbia mami agũra aingĩra nacio nyũmba moyo nĩ mami ũrehire okorwo maũndũ marĩa mothe wĩkaga na nĩ ũkwenda kwĩhakanĩra na gwĩka kampeini ĩyo twerũ nĩgetha ciana ciaku cione handũ tondũ athuri mamwethire handũ nĩ kũmathaitha nyonerai kanya nyonerai handu ngoro-ini cianyu ngoro-ini cia ciana ciaku cikuonwo ni tondu wa ciiko iria ureka kuri ciana icio ti maundu maria wiciragia wikaga na mbeca ti cio wendo wendo ni gukorwo ho hari ciana so muciari we wikuraihu either ni muthuri wina ciana kana ni mutumia wina ciana we utari hakuhe na ciana make sure make a point ya guthii mugie na time na ciana ciaku no ndungi ciana ciendaga wendo mutheri citiendaga maundu maingi taru ciana ciakwa for example ni public figures they are public figures as we are he maundu maingi muno police wako aiguaga ena gukunyire akona tungathiti akerwo ni andu aciaria kumarekire aciaria kumarekire what do you expect mwana ũcio agĩũka kũrĩ niĩ angĩngora ngĩrĩra agĩkorwo baba wakĩrĩra he break down kwoguo wendo nĩguo ũmũhingaga kaligo akube muliko mesema nini ai this is not true kiria tumaheaga turi aciari ake nikio gitumaga tucinge maundu ma mangi mothe akuigwite kiria mwana ucio waku aiguaga kiria mwana waku eciaria nonaga inyu muri aciari
Nenye mungu manidira. Bisel, that image. You can delete that image. Image yo yode neshira ya. Ayani maruwa, ayani merenaga. Na ikuwa mana iguwa mukiruwa. Ayikuwa mana iguwa mukirumana. Ayikuwa mana wana ukeiga toja kana we mudhuri okehora mutumia. Kana we mutumia okeiga mudhuri wakubere ashia na. You can still, it is not too late. You can still delete that image. Na wedo, ni mura amene orenyo mureka. Mutie daine, monie image. Ya wedo wao, todo meho. Heria yoyo wanyo, mwekele wedo wao. And all shall be well. Thank you so much. Ni todo wao tuthikiriria muthenyo wa umuthi na ndireti umuthi. Ni umajega muno na nitugucokereria ringi tondu uhoro ni mwari muno. Kwina maundu maingi mwetu wabatara gutariria guku na kugithie tukiheanaga motaro ma mithemba mingi. Andu kariganirwo tabarira ya cama wa muturire ikoragwo irugamirirwo ni kambuni ya Faraja Settlers Limited tukwendagiria migunda na plots guku bururi-ini witu wa Kenya. Tondu uhoro makiria uria director witu Kariuki namba ciake cia thimu ni 0705 525252 0705 525252 todo a gusto mi dirà. Thank you so much. I love you all. Bye bye.